Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ciũria nyingĩ na nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu na ĩno nĩ nderetwo gũthiĩ na mbere. Herũ Njoroge wakwa aranjĩrire hikanie no ndĩramakire hamwe nĩgetha kwararĩrwo aca Kamau ndũnandĩka wega mũno. Ũngĩ akanjĩra mimi niko number 2 lakini bibi namba moja aumaga ngoma. Muthuri aranjĩria tuko pamoja lakini chini ya maji. Rĩu nĩ aingĩ mũno merĩtwo atĩrĩ we nĩwe wĩ mũtumia wakwa wa kerĩ, we nĩwe wĩ mũtumia wakwa wa kerĩ, no na kũrĩa ndingiuga. Yani ũgakoraga bibi namba 2 na wĩ maũndũ maingĩ mũno ma mũthuri gũkĩra bibi namba 1 tondũ nĩ aregire ũyũ wa kerĩ oke. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda njuge tondũ kũrĩ andũ mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria marĩ Akristiano. Na Kristiano ũhoro ũyũ nĩ tũkĩbingĩte, ona watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie Mũkristiano kũhikia, ndũngĩheana certificate igĩrĩ harĩ mũndũ wĩ kanitha-inĩ. No no nginya tũkĩaria maũndũ tũkamearia in general, tondũ ta rĩu tũtingĩ dictatĩra mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ. Mũndũ arĩ gũkinya mĩaka 18 ena life yake na lifestyle yake rĩ, ona gũtuĩka Mũkristiano nĩ kwenda kwa mũndũ kũringana na ũrĩa Ngai amwendete. Ũguo tũtingĩ force the whole generation atĩ othe thĩinĩ wa thĩ no nginya makorwo marĩ Christian. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Ũguo mũndũ ũkwenda kũhikia erĩ kana atatũ rĩ, no kwenda gwake, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie angĩkorwo arahũthĩra the right way. No ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri nĩwe ũplayaga part ĩrĩa nene mũno, ona ũcio wĩna ũiru, no nginya ũmenye mũtumia waku areactaga atĩa, na no nginya ũmenye kũmũ approach atĩa angĩkorwo nĩ ũrarehe mũtumia. Watho ndũgirĩtie, watho na kwanja debate ĩyo yarĩrĩirio mũno tondũ ndĩramĩririkana, tondũ atumia maugaga atĩ mahoyagwo rũtha mũthuri akĩhikia mũtumia ũngĩ, no watho mbunge yahĩtũkirie mũthuri ndarĩ na right ya kũhoya mũtumia wa mbere rũtha. Debate ĩyo yarĩrĩirio mũno tondũ atumia maugaga atĩrĩrĩ, reke mũtumia akambaga kũrio, arega rĩ, mũthuri akagwĩka. Kwĩ ũngĩtĩkĩra? Aingĩ no magwĩtĩkĩra tondũ na Demetrio ndangĩraĩtĩkĩrire kũringana na ũrĩa arakĩaririe. No ngauga atĩrĩrĩ, ha mũndũ handũ ha mũndũ akĩũrũre rĩ, angĩkorwo agĩa ndebe igĩrĩ rĩrĩa akũhurũka rĩ, Paũlũ kwĩ ndaugire atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩrirĩria merirĩria ma mwĩrĩ rĩ, nĩ arĩ kwahikanie. No angĩkorwo no ahote gwĩtiria rĩ, nĩ atige kũhikania. Na haha no tuge atĩrĩrĩ tũkĩaria in general, angĩkorwo mũndũ ahikia ũyũ arona nĩwe nĩ akũhota gũkindĩria rĩ, na ahurũke rĩ, atige kũrũra mũno rĩ, ndongerere na Ta rĩu nĩkĩ na mũtumia kĩngĩtũma- mũgĩ rĩ, Njoroge rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩtĩkĩrwo no ũyũ wa mbere, tondũ wa mbere gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩa gũka atuĩke first lady, nĩkĩo gwĩtanagwo first lady. We nĩwe first, we ndiye nambari moja, ũguo ũyũ ũngĩ ũroka nĩ namba 2, namba 3, na kĩrĩa mũngĩka nĩ kũiguithanĩria. Na atumia kaingĩ monaga o investment ĩrĩa ma investĩte rĩngĩ na mũthuri, no ndũramenya ona ũyũ ũroka wa kerĩ rĩ, no oke na atũme nginya mũthuri waku atonge makĩria, ahorere meciria. Ta thikĩrĩria, njĩtagwo Wambũi kuma Murang'a, thaithaga wakwa ahikanie akarega. Aya. Tondũ niĩ nĩ nyendaga ongerere twana na nyũmba ya ararame. Ta rĩu niĩ ndĩna twana twĩrĩ twa tũirĩtu, hakwa no nyende ahikie ũngĩ ngĩe na mũiru. Ũrĩa ingĩmũria nĩ atĩrĩrĩ, we kaĩ we mwene atangĩongerera ũhoro wa ciana, tũtingiuga atĩ wahikia atumia aingĩ nĩguo ũkũgĩa ciana, tondũ ona mũtumia ũmwe no aciare ciana Okorwo nĩ mũkũrũ, ũngĩona ũguo nokorwo nĩ mũkũrũ ndangĩgĩa. Rĩu e mũkũrũ rĩ, kwĩna njĩra nyingĩ cia kũ adapt, no adapt ciana, ona mwana wa kũ adapt akoragwo arĩ o mwana, tondũ ona ũroka gũciarwo no ũka gũciarwo nĩ mũtumia ũngĩ. Ĩĩ, ũguo no adapt ciana. No ningĩ handũ ha kwĩhitha rĩ, kaba maũndũ maya makaigwo ũtheri-inĩ, tondũ marĩ ũtheri-inĩ nĩ mega. Yeah. Tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũrũme aigue kwenda? Nĩ arũme mombĩtwo matekũiganĩra? Mũndũrũme ũrĩa ombirwo kuma o kĩambĩrĩria nĩ agire kũiganĩra, tondũ Ngai ndarĩ tũkĩrora kũringana, tũtingĩhota kũmenya Ngai, tondũ Ngai rĩ, Ngai nĩ mwariĩ mũno na ũngai wake. Hĩndĩ ĩrĩa Musa ona aumĩrĩra Ibrahimu, maandĩko moigaga aumĩrĩra Ibrahimu na akiumĩrĩra Isaka na akiumĩrĩra Jakubu, ndamerire we nĩwe ũ, no kũmeta ametaga makamũrũmĩrĩra through faith. No mũndũ ũrĩa erire nũ, na mũndũ ũrĩa wonire Ngai hanini tu, na gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai atũre, ona maugaga ndĩrathire ndĩrakua ndĩrona, mau mothe nĩ maheni. Musa onire Ngai mũgongo tu, na maandĩko ma Ngai maraiga atĩ Ngai nĩ amwĩrire ũngĩnyona ũthiũ ndũngĩtũra rĩngĩ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ombire mũndũ wa mbere rĩ, ũyũ ũgwĩtwo Adamu rĩ, nĩwe ũtuonithagia mũndũ ndombĩtwo arĩ wa kũiganĩra, tondũ Adamu ombĩirwo kila kitu, gũtirĩ kĩndũ ta hũra mbica matunda mothe, indo ciothe ũnengeretwo, kila kĩndũ ũnetwo, na ndaiganĩrĩrire nginya rĩrĩa akanĩtio aneo nĩ mũtumia wake, no oire na akĩrĩa. Ũguo nĩ kuga mũndũ by nature ũrĩa ombĩtwo ti wa kũiganĩra, na nĩkĩo mũndũ ona angĩona ciringi 10 nĩ kũrĩ uga niĩ ma rĩrĩa ngona mirioni nĩ ndaiganĩra. Niĩ rĩrĩa mangahikia mũtumia tũgatindaga ũrĩrĩ ona tũtikaumaga ũrĩrĩ, akona ũ ona hatirĩ ũrĩrĩ ũrĩikaraga. Kũrĩ mũndũ uga niĩ ma rĩrĩa ngahikania niĩ ona ndikenda kuona mũndũ ũngĩ barabara, na mũrĩ onake mwaikaikarania ahũgũka ahũgũka, ĩĩ mũtwaranĩte nake no ona kahĩtũka bado ũkehũgũra, tondũ mũndũrũme ndaiganagĩra. Ona angĩhikia 10 gũtirĩ hĩndĩ arĩiganĩra. Mũndũ nĩ kwĩra eraga ngoro yake, rĩu nĩ ngũiganĩra, nĩ nduĩkĩte mũthuri, reke horere, tondũ maũndũ mahota kũingĩha. wĩigĩrĩre mĩrigo ĩngĩ ningĩ ĩkũritũhĩre, na mĩrigo ĩno ĩtũmaga mũndũ agĩe na depression, nĩyo ĩtũmaga mũndũ agĩe na stress, maũndũ ũngĩkua maingĩ mate ũtekũmahota. You know, life is not about sex, tondũ sex ndũngĩtinda ũgĩka mũthenya mũgima, ona angĩkorwo nĩ ũgwĩka ũgwĩka rĩngĩ maita maigana ũna no ũnoge. Ũguo no nginya wĩke ũhote kũbanga maũndũ maku, ona angĩkorwo nĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ, ta rĩu watho kũringana na ũrĩa ugĩte nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩ mũndũ no ahikie mũtumia, no divorce mũtumia angĩkorwo rĩngĩ nĩ agĩa na thĩna, ena wathe, nĩ athũka meciria. Divorce nĩ ĩtĩkĩrĩtie magistrate agĩtua cira, ũngĩthiĩ wonanie atĩ mũtumia ũyũ nĩ athũkire meciria, ena thĩna, no eke ũndũ ũtarĩ mwega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio, kana angĩkorwo arĩ violent. Na tondũ nĩ ũrikagĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ, ngũtinia hanini rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ ta gĩtũgĩirie mũndũ kũhikia atumia aingĩ, na gĩkĩ kĩerũ mũndũ ekũrũmĩrĩra kĩrĩkũ? Kĩrĩkanĩro nĩ kĩmwe tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tugaga atĩrĩ, nĩ harĩ Old Testament na New Testament. Old Testament yandiraga mũno na Mawatho. Mawatho ma Yahudi ũrĩa mabatiĩ gũikara, no nakĩo tondũ noho Ngai ombeire mũndũ na akĩmũmbĩra mũtumia, augaga wife not wives, eh. Ũguo rĩ, no nĩ tondũ ngoro cia andũ nĩ ciagire kũiganĩra rĩ, Ngai nĩ etĩkagĩria andũ meke ũrĩa mekwenda. Nĩ augaga atĩ nĩ ahete andũ choice. Ona we ndagĩka ĩno ũngiuga ũkwenda 100, Ngai ndangĩkwĩra tigana nao, no nĩ harĩ consequences. Ona wagĩa na acio atatũ, harĩ ona moritũ megũkorwo meho, tondũ okorwo ũrathomithia ciana igĩrĩ na nĩ wongerera kangĩ kamwe, ũmenye ũkwambĩrĩria gũthomithia cigana? Ithatũ. Okorwo nĩ wongerera tũngĩ tũna, ũkwambĩrĩria gũthomithia cigana? Okorwo nĩ wagĩa na nja, mambĩrĩria gũgũteng'eria na watho na macira, ũmenye no ũgwĩkora ningĩ wĩna stress gũthiĩ kũrũgama macira-inĩ, gwĩkaga atĩa, nĩ ũragamirio nĩ ũyũ, nĩ ũtwarirwo nĩ ũyũ. Nĩkĩo tugaga choice have consequences. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũgwĩta rĩngĩ rĩ, ngwenda ũke tũrikĩre kĩrĩkanĩro-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũhikania atumia aingĩ. Na ũrĩa wahikĩtie aingĩ mũno rĩ, ngwĩraga nĩ Suleiman, na ndagũcokerera Na rĩngĩ. Nĩwe warĩ mũũgĩ mũno thĩ yothe. Nĩwe warĩ mũũgĩ, no ũgĩ ũcio aheirwo nĩ Ngai, no rĩrĩ augire all is vanity. Ũguo nĩ kuga atĩ ona ahikĩtie, ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, mwĩna Kamau, munjĩre atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ arũme ithuothe na twaria rĩu ta arũme, atimia 1000 rĩ wĩna marĩ aku rĩ, ũkũmahota atĩa? Ona nĩ tũkiuge ũrĩthiaga mũthenya ũmwe kwa mũndũ. Ũgũthiĩ Nĩ mĩaka thikũ 3. Nĩ mĩaka 3 ũngĩgaithĩrania, ũngĩgaithĩrania o kwa mũndũ, o kwa mũndũ. Ndĩrenda we wĩkĩre kĩratũ kĩu gĩa mũndũ ũcio ũgwĩtwo Suleiman, mĩaka 3 ũngĩgathiũrũrũka atimia acio othe rĩ, kawĩna hinya ũhana atĩa? Ona nĩ ũgakora arĩa angĩ. Ona augire atĩrĩrĩ, all is vanity, tondũ ageretie gwĩka maũndũ mothe, ageciria atimia nĩo mekũmũiganĩra, agathiĩ harĩ ũyũ wĩna mbuibui, tondũ acio nĩ marĩa mekagĩra mbuibui, na ithuĩ gũkũ twamenya mbuibui tũcionagĩra biũ sasa. Nĩ wamenya ũguo, no agathiĩ kũrĩa mbuibui, agathiĩ matarĩ na mbuibui, agathiĩ harĩa marĩ akuhĩ, harĩa araihu, othe akĩona no ũndũ ũmwe. Orona ithuĩ no tũrĩkĩtie kũmenya tũrĩ arũme atĩ all is vanity. Ta rĩu he mũndũ ũrandĩka akaiga atĩrĩrĩ, atĩ ona ndaretĩkania na mũtumia ũcio wa Ndemethio, yani nginya nĩ arakararia mũndũ ũrĩa araigire, na nĩtũronire ũrĩa araugire. Ũhoro ũcio tondũ aumire ngoro yake rĩ, ndabatiĩ gũkararia. Andũ aingĩ nĩ twendaga gũtuĩra andũ arĩa angĩ cira. Nĩ andũ arĩa mendaga rĩrĩ kwenda gũtua atĩ kwendaga yuma ta show off, na reke ngwĩre, mũtumia ndahithaga. Mũtumia Kamau, we korwo ũronire ndararĩ atĩa na hau? ũndũ ũcio thĩinĩ wake, ndangĩrawaririe mbere ya andũ acio othe, tondũ araririe na ũcamba mũno na aroiga gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũguo araragia kĩrĩa kĩrauma ngoro-inĩ yake. Thengiũ mũno, Pastor Mĩgwi, nĩ ũndũ wa Asante gwĩtĩkĩra sana. gũka, na ndĩramenya nĩ ndereti nditũ, na ndĩramenya nĩ ndereti ũkuga ũũ, no na mũndũ ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ one ta tũrahĩtia kana ta tũraiga, nĩ gũcaria tũracaria kĩhonia. Thank you. Asante sana, Kamau. Oi. Itua nĩ rĩa Wĩtĩkĩrio. mũndũ. No guoko pastor agweta na geithĩka mũno, pastor nĩ wangenia. Ndageithĩka. Tua itua na ũkorwo wĩtarĩ gũkua mũrigo ũrĩa ũkumana na itua rĩu. Wenda 10, wenda 20, 50, marĩ kuo, na kĩrĩa gĩgũciarwo rĩ, ũkorwo wĩtarĩ kuongithia. Ũguo nĩguo nĩ ingiuga. Nĩ wega mũno. Hau nĩho tũgũtiria tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Ngwĩhoka nĩ wakena tũkwaragĩrĩria ũhoro wa hihi bũrũri wa Kenya na makĩria Agĩkũyũ, kana kũringana na ũguo tũronire kũrĩa kwa Ndemethio, nĩ wega mũndũ gũkorwo na atumia erĩ handũ ha gũtindaga ahithĩte mũtumia na kũu ũguo. Nĩ wega na we wĩ mũtumia nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhikĩrĩrio. Ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ nyingĩ, na ndeto nĩ tũgũthiĩ nayo kinya kiumia gĩũkĩte, tũgerie gũcaria kĩhonia gĩa gũthondeka mĩciĩ itũ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji Ngaienda, hamwe nĩ mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inoro rũcinĩ. Thengiũ mũno. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Wega na ũru wa ũndũ ũcio ũkũringana na mũndũ. Gũtirĩ na ũnyihu wa hiki, hiki nĩ aingĩ, oya arĩa othe ũkwenda na ũkorwo wĩ tayarĩ Gũkua mũrigo ũcio. Kwehenga kĩmũrigo kĩu, na nĩ kĩritũ. Asante sana. Thank you very much. Thank you.